Ĩno kĩra mũndũ gwĩtwo ni wa maina kĩa majani nĩ tũnyuaga. Njigagwo na rĩera rĩega mũno nĩ mũndũ gwĩtwo mwai wa kabati. Nake wa wanderia cũmũ koguo akandehera ma kũrĩa kwao. Rĩu kaĩ ona matheta nĩ ngwenda kũnyua nĩgetha ngĩigua mwarimũ mũcio akiuga mũgambo wa mũrĩmi. Agweta theta akaiga toguo gathe wa njeri gamba ũtige amba ũtige yakwa ndĩraima wega atĩ twagweterwo nginya theta tũkaiga atĩa rĩu nĩho theta ũragweterwo ĩnda Ũcio gathe wa Njeri na mwarĩ wa pasta. Ndĩrerwo na mandũti nĩ megũka yote ikam yote ikam karĩ what. Andiro nditiga kũnia kĩongo kiumia kĩroko nĩngũkũhe mbeca bandae ndigacererwo kanitha e mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra e mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona ĩ mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki. Tũkũnyua mothe nginya makarirana na ngorongo karĩ naku yona makaguĩ na kamba. Sarĩndia nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku ndĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Ĩ nĩwe wanjĩtĩra mandũti no nake ti mũndũ mũũru aya. Ũrĩa wa mũmwe nawe ũkĩũĩ. Kaburora nĩ ũraigua ũhoro ũcio atĩrĩrĩ Steve Touch ĩgithĩ no kaburetha karĩa gakwa karanjĩtĩra mandũti. Pasita sarĩndia wĩ mũtumia rika rĩa maitũ tigane mĩtugo na ũndũire nĩyo kĩrĩ gwakwa ũkĩhunjia nĩ ũtũganagĩra mwarĩ waku no kiumia kiumia ũgatũhe ngeithi ciake arĩ mũrĩmo ũkĩhunjia nĩ ũtũganagĩra mwarĩ waku ĩ no kiumia kiumia ũgatũhe ngeithi ciake arĩ mũrĩmo. Pasita sarĩndia nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku ndĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni. Ĩ maitũ Magidalina nĩ ũraigua rũrũ na wanjĩrire MCA nĩ agũkenagia kĩina rũrũ kwanja. Ndĩ mũikie. Geithĩka mũno ũrĩa ũkũrĩa kamonda ĩ. Arikĩrĩte ta nyina. Na bĩbĩ ĩrĩa yaku ĩtagwo Cege wa Mbati ũmũgeithie mũno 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 sana. Gathe wa Njeri ngĩtongoria kwaya gũkũ kiumia ugaga hatharani nĩ wendete mĩtugo yakwa ndũkĩra ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩ na hũma ndũngĩgiria ikie mwarĩ waku ndũkĩra ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩ na hũma ndũngĩgiria ikie mwarĩ waku. Ona mama komboki no ndareherwo rĩu haha nĩ ndona nĩ ngwambĩrĩria icenio rĩa thũgũrĩ. Sarĩndia nyonia nyonia mwarĩ waku Wambũi wa macani. Watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ Macani macio. Gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha gwaku ndĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Gĩthua koine. Ĩno waigua kĩinũka kũrĩa kwĩ maitũ ũngĩ na ũkamũgeithagia mũno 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 sana mena ithe mena dadi ũgwĩtwo koine hau na ũkamatwarĩra macani macio aya. Gũthaka rona niĩ ndĩ mũthako gũti thĩna inongo kũmenera thĩna na ndũrĩ mĩri ũhunjagia ũkauga gũkena nĩũ ĩ mũthĩni gĩtũmi thahabu na betha nĩ ciake kwa mwathani ũhunjagia ũkauga gũkena nĩũ ĩ mũthĩni gĩtũmi thahabu na betha nĩ ciake kwa mwathani. Kaburora mwetanagĩra macani atĩa kũrĩa Mombatha. Pasita sarĩndia nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo hana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha waku ndĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Dani wa wandu hau nĩ haraingĩra nginya harĩa hagũkenagia. Nawe gathiaka wa Njeri ũgoka kũrũgamĩrĩra ũhiki ũyũ. Geithĩka mũno mwana witũ na Stanley wa Cira wa mũrata Mbucĩrĩ arĩa ũkũrĩa camatarĩ. Salamia Ile yeye. Mũgũrũki nyende mwarĩ gwate kũnyenda tũtũraga twaragia WhatsApp na email ĩrĩa itarĩ ndona no mbica yake no ti thĩna ndĩna garanti ũthaka waku mami wao tũraga nzũragia kauma London nĩrĩoke Kenya ĩ ndĩha wega na wega ndũkangane mbere ya shirika. Pasita Salidia nyonia nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũka ũmũthĩ rora gũthaka waku ũkĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo ahana atĩa nĩkĩo hũraga ngita na ngaina kanitha gwaku ĩ ndĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa. Ĩ nayo gĩtuĩkaga mũthoni wa ihoya rĩrĩ narĩo ũkorwo ũgĩikĩtie na igũrũ mwana witũ ndũgagĩthiĩ hau ũrio rĩu we nawe rĩ wacomoka nakũ njamba ya gatati kamwe tikama ũgĩcomoke kĩũndũ kĩroneka ona ngorwo no ihoya tũragĩikia kwa ihinda rĩrĩ. Ĩno nyenda ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa ũngĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiganĩria atĩ kũmenya maica matirĩ mwene no gũkĩa wĩkore methegarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte ndũng'ũ mũthigari ũthoni magwa macabĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcike na hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ na nĩguo ndiganene no ya gũtonya ĩ kũhoteka tĩrĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ njiroga tĩrĩa ya jamii njamba ya mwea. Wamuti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai. Ndagĩtarĩ Kamau araneti yaku ĩikaire atĩ nĩndatigĩte wĩna ta gĩkĩ. Kũigua ngĩta silai kana gagĩwanda kayaga rwĩmbo gakahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo rwathira gagĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũtha gakiuga karenda kwaranĩria nani mabaunsa ikĩrega magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũka gakĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa kamũndina tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ o macaria-inĩ mũndũ ngĩurĩria ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ na nĩguo ndiganene no ya gũtonya ĩ kũhoteka tĩrĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ njiroga tĩrĩa ya jamii njamba ya mwea. Ona ndereba wa kũrĩa Theta Tea Factory ũgwĩtwo Peter Kuria kĩrĩgu aroiga gĩkari kĩho kĩũndũ kĩho. Eh. Ah. Kari tĩrĩa ya kĩrĩa we. Twakire kothi cibu mĩeri mũgwanja na ndio ne mahĩtia tũkĩmenyithania ciria mĩena yerĩ nawe ndũkĩrũma atĩ karanga nĩtuonire twĩkĩo hiki ndeta kĩambĩrĩria na tũgĩbanga mũthĩ wa gũtwara indo tũkahoya ũhiki mũthĩ wa igongona nĩgwokĩte andũ aingĩ makĩndehe ũthoni igongona rĩgĩtabarĩrwo wega nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩna wokire tũkĩingĩra ngari-inĩ nĩgetha tũinũke gagĩtahwo nĩ gĩkari kĩa ng'ang'aĩ ũrĩa wa kĩbingoti ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ na nĩguo ndiganene no ya gũtonya ĩ kũhoteka tĩrĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ njiroga tĩrĩa ya jamii njamba ya mwea. Ona monde arenda ngari negeni ĩrathiĩ ĩkĩanagĩrĩra mimi ninaitwa pesa na pesa inakaa kama mimi. Gĩkari nĩ mũnyama. Gĩkari kĩngĩrũma mũndũ ũguo ĩ kĩhana ndararĩ kibarai. Sinayathi atengereire ng'ang'aĩ nake mũhĩmbĩria akĩmwĩra atĩ nĩakenio nĩ gĩkari na namba ikĩheanwo tũtigĩtie wiki igĩrĩ twĩkĩohikia kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩaronire wa igego rĩake wĩna ngari terĩendaga wadigire ndaga ngari ya kũhaica ũkĩmenera bũrĩ weraga andũ nĩũrĩgonyoka mũgongo nĩ kwĩhaca ũkĩingĩra ningĩ ũkoiga nĩũnogetio nĩ gũtũra wĩikarĩire rami ũriganĩrwo njamba nini silai na mandĩnyakagu ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ na nĩguo ndiganene no ya gũtonya ĩ kũhoteka tĩrĩa ya Bishop Beni wa JCM kana nĩ njiroga tĩrĩa ya jamii njamba ya mwea. Ale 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 ndathima na gĩkari kĩnene ma. Ĩta kĩrĩa kĩa Johnny Brandon Kaguara kana kĩa GM Keys. Igwe Uncle P. Wapi kule wa mwea wa matunda, exporter munene wa makorofia, wacha ilie baba. Nani nani Jai Brown yore USA. Igwe Morigoma. Igwe Wokai Muriuki wa Lucky Traders wetaithie. Gĩkari kĩu ona kĩigua gĩtihana ũru we. Kwanja kĩrĩa kĩrekĩrwo gũcina ũkaigua gĩkĩrwo kabinĩ kau. Rwĩmbo rũcunge. Aya. Na matereba mothe marũgamĩrĩirwo nĩ ndere ũgwĩtwo wa Gathong'a wa KDE 503S wa NTK Sacco. Mũikarage mũrĩ andũ arathime mũno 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 sana. Ugire andũ kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumu Kandara maikare me mĩtambo-inĩ na niĩ ngaiga inda. Hau nĩho twendaga. Na matereba arĩa othe mahetwo wĩra waheshimiwe nani. Nĩwe ndĩrarĩria tiga kũhana ta ũrarora na kũngĩ. Heshimu ndereba wako. Ndĩkĩtwo wĩra mũritũ nguage mundoci kĩbarũa kĩarĩ kĩritũ ta gĩa gwa caitani ndathambagia ngari na ndĩo makanika wayo na ndarĩkia wĩra niĩ komage ngari-inĩ na ndarĩkia wĩra niĩ komage ngari-inĩ tene njũkĩre ndware ciana ciake cukuru mũtumia ndĩmũrokie thoko marigiti mundoci ngore arĩirie ndĩmũtware wĩra na ndĩmweterere nĩguo ndĩmũtware ranji na ndĩmweterere nĩguo ndĩmũtware ranji. Joani ci wa Kĩgwa ũrĩa Thika Thika Diva salamu. Ũngĩnyonera Bena wa Juja Road mũgeithie sana. Yona kaimoji karaigwa wachailie. Waine njoe mundoci ndĩmũgerie jimu athiĩ maguta gĩkagwo masaji na njoke ndĩmũgererie kĩrabu agakunde njikarĩte oro ngari-inĩ ateiyũrie ngĩnji njikarĩte oro ngari-inĩ ateiyũrie ngĩnji wona ndamũruta hau emĩciageraga natonyaga kĩhũgaga ngarigwo gĩtũmi nacomokaga ta mũici ngerwo thiĩ thibindi ngamenya hau harĩ ũndũ na ndingĩũria kĩũria ngamenya hau harĩ ũndũ na ndingĩũria kĩũria. Ũkerwo kwĩna extracurricular activities. Ibande mũkinye gwake akomete ta kĩũra no tũmuoire na mama tũmũikĩrie nyũmba na ndirũmĩte ona kĩndũ na nĩgue mũritũ itonga nĩ itonga ngera ngoro yũmĩrĩrie itonga nĩ itonga ngera ngoro Mũingiristi witũ ũrĩa ũthubukia nĩ waigua ũrĩa ciringi ĩrĩ hinya akĩhĩtwo. Ũraga andũ managĩrwo atĩ ngone ciari na ndera mũndũ cingerwo ndathiĩ ndigacoke na gwitũ thĩna nĩguo wakanĩte ta mwaki nĩthiĩ ngone ciari kana nĩ ndekĩbarũa nĩthiĩ ngone ciari kana ciringi no nginya ĩthwo mwana witũ kana ũkuga atĩa ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Subukia kĩanda sana ĩ gathima ndũkĩngeithĩria ngwanjiri wa Generation Furniture Mart arĩa ũkũrĩa mwena wa Nyeri Scooter na Njoroge wa Kawangware na George Fashion arĩa Nyeri stage ya kĩanda. Oi mataraba wĩra nĩ wĩra ngoro yũmĩrĩrie nyita steering ĩyo ta ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Esther wa Gĩturo nĩ ũraigua ũhoro ũcio? Hĩndĩ ĩyo wĩ mweterere mũciĩ ũke ũtarĩrie we where have you created others. Wĩra waku no gũcererwo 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 ndũrĩ hĩndĩ ũkainũka tene. Kĩo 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 aya mũndũ ũgwĩtwo Sergeant Boro wa Gaitho geithĩka kĩu gĩtikuma kanua gakwa nĩ twakĩhĩtĩra magego-inĩ kana atĩa mũcobi ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Baraka nazipokea mie Michael Njogu wa Kĩberegue woima mũndũ ũcio no arĩinũka mũciĩ. Acoketwo kĩo. Atĩrĩrĩ wa ndu witũ ũrĩa ũkuo wega wega ũcio etagwo Cibũ wa Mbĩtĩka aka Mansaimo mũrũ wa Waithera. Ũhoro wĩna guo rĩu nake wanyagũthiĩ akaiga wewe nĩ heo mĩtambo ĩyo njuge o kaũndũ. Njoroge wa Mũrũnyũ no ndĩrakuona mimi nakuja. Ona mũndũ ũgwĩtwo warĩa wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka mwene njerũ no kĩrigwo nĩ riko kĩhana ta matatũ cia Rũirũ na Gĩthũrai o ũrĩa wakwarĩria karibu ena bathi o ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ. Njamba itũ nĩ ũramona kũu ũrendia kanyama hihi ndũkĩgeithĩke no ũgeithie customers. Wakwa gũgĩtuĩka parking ngari mĩthemba yothe matinga nginya rori matatũ ona mathi pasano kibikibi mĩithikiri ona magũrũ ingĩimunya na gĩcicio ikĩhĩta nĩra parking ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato gĩa gĩcagi. Kĩbagio Kĩbagio. Tata mũici nginya maciaro maku mbĩgĩga ciaku ciothe rĩmwe rĩmwe kũrerwa kĩoyo ngĩkĩhũthũra gwakwa ũgatuĩka rĩa cumbĩ ta mũko rĩa waroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩihĩtia rĩtigithanagia mendaine. Nĩngũigua ruo ngoro gĩtũma no rĩ wondi thutha wa mĩaka mĩingĩ atĩ njũke ũwe kiugo kĩa mũico na kũrira na rĩkorwo womĩrĩirie gwakwa andũ gĩakũtige ciana ciaku na thĩna ndakwĩri re mũirĩtu ũkĩndua mũgokĩ. Mũgũtarĩ mũkinyanĩru. Aya. No ndakwĩraga menyerera mbembe nĩ ndoge kũigua wakinya kwanyu woigire nĩ kuoya kuoya atĩ ndũre na mũria matatũ mbei mbathi na thitĩ inĩ ciothe no rĩbu tiũcakwenda nwangawa mĩaka igana na makorwo na ciari. Nĩkũringwo nĩ tha nyingĩ ndariri kana ciana na itiarĩ na mahĩtia mahĩtia marĩ maku wakwa karĩa gaka ngora ndigagacokia na thutha ndigũgũ nduĩra cira wakwa gĩthiĩ na wega mũrimũ ũyũ ndũtigagio hana mwaki wa ngaci. Ũyũ nĩ ũrĩ wathiĩ na wega o gacagaca-inĩ ya maũndũ rĩ ndũgwĩkora kuo in the mix. Ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato gĩa gĩcagi ũtharia no rĩihĩtia rĩtigithanagia mendaine. Ndakwĩrire mũirĩtu ũkĩndua mũgokĩ mũrimũ ũyũ ndũtigagio hana mwaki wa ngaci mũrimũ ũyũ ndũtigagio hana mwaki wa ngaci. Oririkana gũkũ tugire rwĩmbo nĩ tu Recho wa Njenga ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Baghdad. Roja wa nyama ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Karatina mwawatũkĩria kĩ ndũkĩwangeithanĩria Karatina guothe ũmera gũkũ kwa Inooro tũtiĩ na ũru tũtirĩ handũ na tũtirĩ na shortage ya rwĩmbo. Sisi kupatia watu musiki musiki inda na gacika mũno mũndũ akongerera kĩrĩa aramenya. Aya. Monde wa kahara mĩario ta ĩno waigua mĩrehĩtagĩre o haha ĩtanauma wahota gũthecwo kandi ya ũhiki amba ũhorere gũkũ. Ndeto cia Baghdad amba ũtigane nacio Recho nĩ wageithio. Aya. Atĩrĩrĩ mwangi wa maitha ũrĩa ũkua wega nĩ ũthire ĩragũtwara atĩa aemini ta nĩngeithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Mĩano kaba Mĩano ũcio iguĩte Laikipia yothe nĩ ndĩramenya ĩ mĩtambo-inĩ ũraiga wĩna kajena alfa hau karika karĩa. Aya nĩ kageithio mũno. Etagwo Dr. Chief Justice Mumbi Miano. How are you, mami? Atĩ ndadi araiga kũrĩa ũkĩendagwo nĩ andũ na indo na nongorio ciothe inya cia kairĩtu. From Dad CPA Cover Miano. Haya we. Ĩ nĩ waigua ũikarĩte hau ũrarora mwana ũkamwĩra atĩ Horere kwinja lesi lesi twambe tũrũgamĩre oro hau ndũkwe mũndũ ũrorete mwana wake hau akamwĩra rĩu nona we ona ndũreciria ona ndiũĩ ũngĩtuĩka kĩ ona ndũrĩ kĩndũ ũnyitaga gĩa nĩ ũraigua andũ ũrĩa mararongoreria ciana ciao korwo uma hakuhĩ nĩ ingĩakũwangũca hau mũndũ ageta mwana wake Dr. Chief Justice Mumbi Miano acoka akamwĩra kũrĩa akĩndagwo nĩ Ngai na andũ na indo no ngorio ciothe inya cia kairĩtu cikaigĩrĩrwo hau ũguo ĩka wa gĩthaka ye atĩ ũngĩoririe mũndũ akĩenda gũtuĩka ke wa mĩaka 7 ta kau happy birthday mami angĩakũrorire ũguo akwĩra gũtuĩka rĩu ũcoke wone angĩ rĩu ona no matũme mũndũ aya gacukari kahaice kana kanyihe rĩu ta ũyũ rĩ ũrainĩrwo haha rĩ thĩna batiĩ kũhũrwo akĩhurũkagio kanũrwo akerwo amba ũikĩrie Kuga wonia wa ciana ciaku ciana ici nĩ cia nyina ĩgũciara na kũrera we ũyũ gũciara na ndũ ĩkũrera na no kanua tũrũtũrũ ithe wa ciana ng'imaru Karwimbo ciana ciakwa na ndũ ĩciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera ndĩraiguire thaa ici ũguo rĩ kũrĩ andũ metagwo anga baby daddy matukagĩrwo makĩnyua magĩcaragia kĩero kĩrĩa gĩtarĩ kĩnyihanyihu ũigũ wakĩo na no kũrĩ baba areri arũme matikaga wa matukagĩrĩrwo mathomithie tũu ateire nginya taũni gũikaraga gwa no kĩonwo agĩkoiga gwake nyũmba o ta ũyũ mũracĩria mũkĩrĩa mbia igĩthira thutha-inĩ agĩkũingata Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera nyina nĩ ageririe mũno akĩnyitia mũthiori akĩrera ciana ciake na kĩmatwara cukuru agĩthoma mena kĩo na nginya kũgimara ũmwe rĩu nĩ karani nake ũrĩa ũngĩ injinia Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera Mũthuri na nĩũkũrire handũ hotare ciana nĩ kũrara kĩrabu mwaka no ngĩtagĩtharia maikania nĩ mũgwanja na gũtirĩ ũkindagĩria mũthuri ndũkababara ũkiugaga ũrĩa mũtaa Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera Tũmanĩra gĩa ikũmi ndũngĩkĩona gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ikũmi nĩ kĩa nyina mũmareri nĩwe warĩhire maina nowe mũmathomithie na nowe mũcaria mũtu mũndũ ũmwe kayarĩ mbogo Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera Ciana irakuona igatia wakure une mũtogugeria ũcoke gwagakenia irino akũiguĩre tha nĩwe ũĩ wega waku mwendi ũthaka ndacayaga kĩoa nĩakũkoĩ ũrĩa karĩ rũringithia Karwimbo ciana ciakwa na ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera Oi! Gwĩtagwo Joseph wa Mũmbe, rwĩmbo ciana ciakwa. Kanua tũrũ tũrũ. Tũrũ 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 tũrũ. Geria gwagakenia mũndũ ũrĩa. Na nĩ thaa 8. Maya mangĩamba ũtigane namo. Nĩ irĩkũ ũngĩ ũngeithĩria? Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka Kaende. Inoro hwainĩ, Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marikĩte ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩguo gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra, na maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia baita njega wona makinya kĩmera gĩa kũgetha kahũa kau. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie rĩu nao matige gweterera mawĩra ma kwandĩkwo, ĩndĩ methondekere mĩeke ya mawĩra mao kĩũmbe nĩguo mahote gwĩkũria. Na mimi niliamua tu that because hakuna, nimeona hakuna kazi ingine, nikasema acha tuende direction ya kahawa. And kitu yenye ilini inspire ni I studied at Nyeri County, na huko watu wako na pesa juu ya kahawa. So that is the reason why mi niliamua direction ya kupanda kahawa, and I'm urging all the youth tuende hiyo direction. Aikari itũra rĩa Visangaraweni mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ morĩtie kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ NLC ĩmarĩhe ngarama ya mĩgũnda yao ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩka waki-inĩ wa barabara ĩmwe itũũra-inĩ rĩu. Maugĩte kamĩtĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩmahĩngĩca kuona ona thengia ya kwandĩka marũa kũrĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmanĩrĩra na marĩhi mao. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na amemba a kamĩtĩ ĩyo mwena wa Likoni ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena wa Gĩcũa-inĩ Francis Mandi aratarĩria. Hatujakataa mradi uje hapa, lakini haki yetu hapa chini tupate. Tumechoka kunyanyaswa. Sisi tunashangaa na watu wa National Land Commission. Tumekaa nao kwenye vikao vingi sana, lakini la kushangaza mpaka leo ripoti yao hawajaitoa kwetu. Iyo nĩ mĩgambo ya aikari a Visangaraweni gũkũ Likoni kaunti ya Mombatha hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyagia ũhoro wa mĩgũnda nĩyo NLC. Na tunasema kwamba watu wa National Land Commission mje upya muonane na wananchi. Aikari aya moigĩte matigwĩtĩkĩra mũbango wa gwaka barabara ĩrĩa yendekithĩtio gwakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nginyagia maheo marĩhi mao, makiuga nĩ makungĩtio wara nĩ kamĩtĩ ĩno. Hakuna kitu kitaendelea. Umesema tutaenda mguu kwa mguu, kwa hiyo hatuwezi kuinua mguu mwingine zaidi hapa. Hakuna malipo italipwa hapa sahihi. Kwanza mpaka hii tatizo litatuliwe hapa. Tatizo litatuliwe kwanza hapa. Aikari aya mekoragia hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mĩgũnda ya NLC magĩthiĩ na mbere kuga kamĩtĩ nĩ nginyagia ĩtigĩrĩrie nĩ manengerwo ihoto ciao. Na sisi twasema hatutokubali mpaka damu ya mwisho ya mwana Visangalaweni imalizike. Bwana Rais, ulisema wewe tukupigie kura na utatetea wanyonge. Tulikuandikia barua, mwezi umeisha, kuja tujibu. Tunataka uje na tugiupe haki yetu wana Visangalaweni. Mũineno wake Elizabeth Njeru kuma kamĩtĩ ĩno ya mĩgũnda ya NLC erĩte andũ aya makae mayo nĩ mekũrũmbũiyo hĩndĩ ya mateta ya kinya. Wakati wa inquiries ndio inatambua nani analipwa. Wakati tunapofanya search na wakati tunafanya e-gazettement, huwa tunaenda kwa Lands Registry, tunaangalia who is the registered owner. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner wa Likoni nĩwe James Wambugu nĩerĩte aikari aya atĩ makaya mao nĩmekũrũmbũiyo kĩwatho, akiuga thirikari nĩĩgũtigĩrĩra makaya mao nĩmaiguĩka. So mimi kile nasema hizi changamoto tutazipita moja baada ya ingine, na nikasema ile muhimu kwetu ni kila mtu apate haki yake. Oho aikari nĩmoigĩte ti wega kũgĩa na cikaro ta ici itarĩ na umithio. Sometimes nakaa hapa, mnakaa hapa, mnaleta watu askari wametoka ofisini wa kutulinda hapa. Baadaye yale tumepinga hapa ndio tena kule yamefanyika. Ni kama mkutano ulikuwa hauna maana. Pia tusitibue mradi ambao ni wa manufaa kwa watu wengi kwa sababu ya kitu tunaweza kusuluhisha. Rĩu andũ a gĩcigo gĩkĩ maroretie maitho mothe kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya NLC gũkũ aingĩ ao makĩiguĩka kwaga mwĩhoko nayo. Ila kitu tunasema we demand our rights. Hatuombi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Kaunti ya Embu nĩ ĩtongoretie harĩ njĩra cia kĩrĩu cia kũbanga ũciari. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wonanĩtie ndawa cia kũbanga ũciari itikoragwo na ũgwati oro wothe harĩ atumia. Na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Embu Jamal Runyenjes augĩte oho ũhotani ũcio umanĩte na gĩthomo kĩrĩa makoretwo magĩtabania kũrĩ andũ arĩa marĩ hiko-inĩ kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Embu nĩ Jamal Runyenje akĩaria bingo ya kĩgomano kĩa mĩthenya 3 na kĩrĩa kĩraretete kaunti 4 vamwe nĩguo nacio ithome igatambia kĩrĩra gĩkĩ kĩa njĩra ya ũbangi wa ũciari wa njĩra cia kĩrĩu nĩguo na andũ a kaunti ĩno mavote gũkorwo makĩrũmĩrĩria. Jamal akiuga ĩkumanagia na ndari cia Kenya Demographic Housing Survey nĩ atĩ kaunti ya Embu nĩho ĩtongoretie na ũtũmĩri wa mĩbango wa IDU DMC iria cio nĩ cia homoni iria cio itarĩ na madhara mama. So nimefunga hiyo workshop ambayo imekuwa hapa siku 3. Wamekuwa wakisoma mbinu mpya ama mbinu mbadala ya kufanya family planning, ile ya kutumia hormonal IUD ama DMPA. Jamal augite arigitani kuma kaunti cia Nyamira, Laikipia na Makueni nio maraikigomana giki magwatanite na aruna wa kuma kaunti ya Embu na kuria kuo maracerere thibitari 4 kaunti ya Embu niguo kuona uria guo thibitari ya kaunti ya Embu esivota gukinyanĩria mutaratara ino. Wageni kutoka Nyamira, Makueni wamekuja kaunti yetu kuangalia kusoma pia mambo ya family planning. Katika data ya Kenya Demographic Survey, Embu ndio namba 1 kwa muda. So wakikuja Embu wanakuja kuangalia pia, wametembea katika facility zetu 4. Mwena wake Lydia Murethi na uria ni Kenas munene wa kaunti ya Embu augite gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa atumia kaunti ya Embu nĩ matũmagĩra njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ya njĩra cia kũbanga ũciari ũkĩringithanio na namba ya atumia arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 52 gũkũ bũrũri-inĩ. Embu County is leading in terms of family planning. We have the highest modern contraceptive prevalence rate at 75% in comparison to the average Kenyan MCPR, which is at 57%. Pia our unmet need is at 2.2 in comparison to the average national unmet need, which is at 14%. Redi arauga nĩ njĩra itarĩ na thara na nwa njĩra mvuthu atumia mangĩvota kũthomithio cio mangĩvota gũkorwo makĩvota gwĩmunda cindano mai mĩciĩ yao gũkũ akĩongera kuga nĩ ũndũ ũragucĩrĩria arigitani kuma kaunti iria ciĩngĩ na gũkorwo magĩkinya kaunti ya Embu nĩguo kũthoma ũrĩa guo kaunti ya Embu ĩkoretwo ĩgĩka na gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa igũrũ ũguo gĩa atumia gũkorwo matonyete njĩra cia kũbanga ũciari. So hao wamekuja kusoma na sisi kutrain TOTs kwa hizo 2 new methods so that tunaweza ongezea uptake, kwa sababu hizo njia mbili tukianza na hiyo ya hormonal IUD ni njia ambayo inazuia mama kupata ama kuwa wajawazito. Na ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Matama mangĩ na ciehanda thaa 9 cia mĩaraho ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gwethera andũ aitũ ũboco wa o mũthenya nĩ famĩlĩ nĩ mawĩra nĩ mabiacara nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩria iroto citũ na mũtũrĩre wagĩre. Ĩ nĩũĩ atĩ Equity Bank nĩ ĩrakũhe insurance ya ngari yaku, biacara, mũgũnda ona personal accident cover. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye ciĩgiĩ bank assurance kuma kũrĩa kwa Equity Bank. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona Ĩikairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Imwe no nginyanagia tugakorwo tugithikiriria nigetha tukamenya kurathii atia. Kaba Miano na Dr. Chief Justice Mumbi. Angĩkorwo nĩ ũguo kwendaga nĩguo ndeka. Once I was 7 years old, my mama told me, "Go make yourself some friends or you'll be lonely." Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, "Go get yourself a wife or you'll be lonely." Once I was 11 years old. I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Something kaunti about ya that Embu nĩ glory just always seemed to bore me. 'Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. I only see my goals. I don't believe in failure. 'Cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life, and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can warm me? Soon I'll be 60 years old. Once I was 7 years old, my mama told me, "Go make yourself some friends or you'll be lonely." Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. Kenya mbehe andũ tũmaĩ nĩgetha mũndũ ndakae gũitwo kana arĩe rũrĩmĩ akĩigeria kũina hĩndĩ mwarĩ wa mĩaka 7. Na wakĩigua twakinya harĩa ha 60 kaba mĩano nginya ona kwaria tũraria na kĩgũthũku. Hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo akandakandĩtwo ta mũtu wa cabaci, ũkagaragario wega, ũkamondwo wega nĩ ũtũro. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũroka gũtinda agĩkũinĩra ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na ũrĩa ũngĩka ũteithĩke. Rĩu nĩwe wĩteithie mĩitũ ya kwanyu. Ta nĩ ngeithĩrio mũthuri wĩtagwo Samuel Wainaina mũno mũno, nĩ mũndũ ũkũmuona ũcio nĩ eraga mũndũ maũndũ ũgacoka ũkamona o haha nja, o haha nja, o haha mũromo-inĩ rĩ ĩ maya maũndũ macio ũrerwo. Ithĩka mũno no thiĩ na mbere na kũruta andũ ũhoro wa kwĩbanga, ũhoro wĩgiĩ tũbeca twa ũrĩa mũndũ egũikara. Nake ũrĩa ũtarĩ na kaũndũ ga gwĩka rĩ, kana ũrĩa ũrenda kũgĩa na kĩharĩro na mũtũrĩre wake rĩ, ithuĩ tuaga tũkamũnyitithania na andũ arĩa mena kĩharĩro. We go. Go nĩkuo tũrĩ. Ĩ hihi nĩ wĩhokeirwo ũũ andũ arĩa wendete? Nĩ wĩhokeirwo andũ ta acio? Nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Ĩ nũ wĩhokete agagũkuagĩra indo ciaku? Nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege rĩrĩa ũrenda kũguthũka handũ, kana agũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ na mĩhang'o yaku? We Go. Angĩkorwo nĩ ũcio, hau nĩ biũ. We ũtoĩ nĩ tũrakũreherera We Go na njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki wa gwĩka maũndũ mothe. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Kĩrĩa ũgwĩka no kũ download We Go kuma harĩa Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ namba 20425. Ĩ nawe ũgĩkuo wega. We Go, let's go. Ngoro ĩrĩ muru. Tamba ũnyitĩrĩre oro ũguo CDM wa kĩratũ ngoro ĩgĩthiaga rĩ muru rĩ nĩ ũndũ wa arĩa mamba kũigua ĩka twakĩinĩrwo rũritũ atĩa hau rwa gũthiũra nĩmĩ amba ũtige na ndeto cia gũthiũra nĩmĩ thaburi 150 mweri wa ithathatũ iraiga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩrĩ na mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova, gocai Jehova. Na nĩkĩo Inooro FM mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjũũ Gĩcũgũ county ya Gĩcũgũ county ya Kĩrĩnyaga, na tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vicar Michael Gĩthĩnji. Gũkũ nĩ kũgoca nginya maũndũ maitũ mothe makorwo magĩrĩire piũ, ona mĩthwĩre gendare. Nĩ ũgekinyia tũthathaiye Ngai witũ twĩ hamwe, ũcemanie na memerekia mega twa Inooro FM, na oho tukanĩrio rwĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK Kanjũũ Gĩcũgũ county Kĩrĩnyaga, county nĩ Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũiga tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vicar Michael Gĩthĩnji. Ũgakorwo wĩho nĩgetha tũcokie ngatho ici twĩ hamwe, ona tũgoce twĩ hamwe. Arĩa ngoro ĩrĩ muru ndagĩka-inĩ ĩno guoko igũrũ. Mami ndutĩra icembe ngarĩ kĩbuti ndĩ narĩo, nyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio wa gũtwarĩra mũnyendi ngoro yakwa ĩrĩ muru. Ndahũra ta kau nĩgetha Kamau Casten ndakae gũtigwo arigĩtwo atĩ mwaiga atĩa, atĩ rwĩmbo rũu rũraina atĩa? Ngoro yakwa ĩrĩ muru ĩkwamba rĩa Kagera, ona muona ndĩ wĩra-inĩ, ona muona ngĩthiĩ bara, ngoro yakwa ĩrĩ muru. Angenagia mũno mũthuri ũyũ wa Casten Properties arĩa kũrĩa mwena wa Egerton. Ũrĩa mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo o ta mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũriti nĩ erirwo ĩũgagia mwene. Casten witũ, o make sure icera rĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki wa Naikuru nĩ warĩcenjia. Angĩkorwo nĩwe ũrakwĩrire wĩĩtage mzai, cera rĩu cenjia baba witũ. Angĩ moigaga nĩ mũirũ, angĩ moigaga nĩ mũirũ, angĩ makoiga rĩu karĩ, macio mothe niĩ ndionaga, macio mothe niĩ ndionaga, ĩ mwĩgũrĩri ndarĩ goco. Angĩ maningaga itherũ, tondũ ndwakĩheire mbica, ĩ ngamonia mabu ya Kenya, ngamonereria rĩ muru, kamera nĩ kamĩrĩ thũ, tanakinya hambĩra. Kamau wa Mũcũku, mwarimu wakwa teacher. Mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo o ta mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũriti nĩ erirwo ĩũgagia Geithĩka na ũgeithĩrie mwene. arutani othe, lecturers othe a kũrĩa mwena wa JKUAT. Na ndũgakĩriganĩrwo nĩ kandenũ gaitũ, kana ũriganĩrwo nĩ mũthuri ti Gacora. Aya. Mũndũ areka gwakoa, kumbe yake arekwenda, ona mĩoha mahiga-inĩ, andũ maturagwo nĩkĩ, kũrĩa maturagwo nĩkĩ, nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩgakinya, aingĩ nĩ makeonera, ĩ, na arĩa angĩ nĩ makaigua, tondũ mwĩrĩtwo ũrĩ nyoni, niĩ thũire mwanĩrĩrie nguo ya mũthenya ũkinye. Ũrĩa mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, wa mwene nĩarĩ ruo o ta mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Mũriti nĩ erirwo ĩũgagia mwene. Aya. Steve Touch nĩ ũranyona na Diehards. Salamia wao sana magĩtongorio nĩ Mary Michael Gacĩra Francis na ithe wa Njaũ na Kasabuni Simon. Esther Karanja wa gwa Kairũ. Magĩthiĩ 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 magĩthiĩ. Ehe. Ana so. Iko kitu mũndũ gwĩtwo Esther Karanja na Monica Kĩari wa Sunrise. Ona ngeithirio mundu gwitwo Alex Mondia na mundu gwitwo Panoel Wainaina na engineer Maxwell Mwangi wa Gacukoro wa mwena Njeri wa Gathuri. Ona githuo koina wa Kamacaria mweshu wa Miro wa Murungaro Jose Josephine Wanyoike the mechanic Shiko Kahadasa. Ona Tabejeri. Iona njogu ya trench coat na mundu gwitwo Edu wa Gakira. Ona Sukuria wakwa Mukaraja Black Koi wa Kama. Iona ngeithirio mundu gwitwo Nyesu wa Maromano. Abakisha Sangenge. Olivia Kefas. Ona wakigeithio na mundu gwitwo Steve Touch na Ndirago wa Famco. Ona tugeithirio Sue Moro na Giwa Samuel na Machinery Nancy Nanzika Huya Joyce. Ona Maina Martha na mundu gwitwo Mzee Lining Betty Mwangi Baha. Kamau Wagera na mundu gwitwo Bro Pipeline na Jeff Kajoro na Jenny Kajega Machinery na mwaniki wa Hana. Ona ngona mundu gwitwo Kimwa Dawe Marigiti Millions Million na mundu gwitwo Meridoka Zirongo Ellen Mama Ignatius. Twakinya hau tukaiga inda. Aya. Ona ngona wa mbere akenjera iko safari nataka tuende. Hiyo safari sisi tutaenda sana. Kana atia ciira witu uria kuria kwa Museveni. Yakwira hurira mwana uriku. No ngeithirio ona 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 tigo gikoga ndakuga no kuria ndoria tusalamie nani na nani na nani na nani na nani na salamu itafika. Ithe wa cikundu kuina ĩ nĩ atia i. Niguo nguiguĩte gokĩte wega mũno kwanja. Nĩko ke rũcinũ rwĩho handũ rũhĩtũkaga. O ũguo tu. Mũndũ angĩgĩtemwo rĩ. Ciko wa Macaria njĩrire akeheraga itha mbere ya ibanga. Ciko witũ ũtũraga kũ? Geithĩka kahiki. Gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca. Kunjoragia kĩna ndũkĩrĩ witũ. Tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa marĩ Hurunja taũni na Njukũ Kĩhara. Kunjambĩtie nganunga ta thegere. Kunjambĩtie ngarũra kwĩ macatha. Tuonaga mĩhũmũ kana ndũngĩgweta ũtagwetete Ndemethi ũrĩa mũini Kĩhara. We nĩwe ũmenyaga ngĩgĩa na mũka na nowe ũmenyaga rĩrĩa ngaracia. Ũkamenye umbaga atĩa nĩ wa mĩaka igana komagĩra kĩna twĩhumbaga kĩ Kĩhara. Kĩmenya kĩrĩa kĩngĩnduta muoyo ndũkanjiguage rendio-inĩ yaku kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra na tuĩka bubu ũrarage ũkĩhũra ndarama. Ekana nakwa. We nĩwe ũmenyaga rĩrĩa ngathĩna ndĩraiguire atĩ waimera igĩrĩ ũini wakwa thire mwendwa acoke kwao kaĩ ũrambĩrĩirie kwaria na Ngai Kĩhara. Korwo nĩũkoragwo na muoyo waku korwo nĩũkoragwo na mbura yaku gwakwa ndĩngĩkoira ingĩtũire muoyo ũnyonaga ndĩ oho we ũgatiha Kĩhara. Nĩũkũmenyera. Sayo. Mami angĩagĩire mũndũrũme tawe ingĩmũtuma kanua na cindano mũndũ kĩherehere kanua kabiũ ta thathi mũndũ wongoete rota mũnyuko Kĩhara. Wa mbũri. Inda. Korwo ndĩ hinya kana kĩraũni Agũnyita gũtume na cindano Atĩa atĩa Mũndũ kĩerere Kanua kabiũ ta thathi Mũndũ wongoete rata mũnyuko kĩhara Atĩrĩrĩ kabũrũ gaitũ mwĩna maguo wa kĩoi na kabeo wa kĩbicoi geithĩkai mũno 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 mũno. Aya. Tyson agũtume biũ. Anaitwa Baba Nimo, hapana mchezo nani, atakunja wewe. Ngumi moja hiyo tunatolea KNH Rifaro kabũrũ gaitũ maona ndoka ũnjĩre kana ndũme Jack Ma arĩ o harĩa mwena wa Muigai Inn wĩre kabũrũ na magu atĩrĩ ona hatarĩ maũndũ maingĩ rĩ nĩwona kau ũguo nĩwona kau ũguo twagĩthondekania maũndũ na mũgeithĩke mũno karwĩmbo kega ũguo harĩa ũguo juu ya kachoma sufuria mambo inakuwa mzuri. Ĩ kana nĩ atĩa ĩ? Na nĩ hĩndĩ thaa 8 ina ndagĩka 26 nyambe nigithie gaka kawa kĩoi. Wena wĩra ũrĩa mũndũ arutaga nĩ kĩheo kuma na igũrũ. Wena wĩra ũrĩa mũndũ arutaga nĩ kĩheo kuma na igũrũ. Mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma. Mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma. Ũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa wathaithana gokĩrĩraga. Ũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa wathaithana gokĩrĩraga. Na wakĩona handũ ha gũkena ũrutaga ũkĩnugunaga. Na wakĩona handũ ha gũkena ũrutaga ũkĩnugunaga. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kwĩiyũria acikacikaga ngita waye gatindĩka. Arekaga keke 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 kono igego rĩa gĩturi. Kwĩiyũria acikacikaga ngita waye gatindĩka. Arekaga keke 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 kono igego. Atĩrĩrĩ baba Njaũ wĩ kũrĩa Heho Shopping Center ũkoragwo ũhana ũguo ta kamande ũguo arutaga wĩra wake ahana. Aya. No kiumia kĩu nĩ ndĩracemanirie na andũ a gĩruka kĩu kwenda wĩra kũruta na ngoro theru. Wona mũndũ akĩrĩa ngima kĩnugunaga ĩna mũtu. Ndũrĩ wona mũndũ akĩrĩa ngima kĩnugunaga ĩna mũtu. Na watuĩria nĩwe mũrugi na ningĩ nowe mũteng'ũri. Na watuĩria nĩwe mũrugi na ningĩ nowe mũteng'ũri. Ndakwĩra kĩbarũa kĩrĩa ndutaga nĩ kĩngenagia mũno mũno. Kĩbarũa kĩrĩa ndutaga nĩ kĩngenagia mũno mũno. Tondũ nĩkĩo kĩheaga gĩa kũrĩa kwĩhumba na gĩa kũnyua. Tondũ nĩkĩo kĩheaga gĩa kũrĩa kwĩhumba na gĩa kũnyua. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kamande wa kĩoya arĩ na ngitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ. Kwĩiyũria acikacikaga ngita waye gatinĩka. Athekaga keke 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 kono igego rĩa gĩturi. Kwĩiyũria acikacikaga ngita waye gatinĩka. Athekaga keke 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 kono igego rĩa gĩturi. Athekaga akarĩra. Toto ũkorete Lucy mwarĩ wa ngoroko wa kũrĩa Junkie Beans. Kuona mũrĩo wa wĩra kora wa kĩoya arĩ na ngita. Wenda kuona mũrĩo wa wĩra kora wa kĩoya arĩ na ngita. Wĩonere njamba gũkena hĩndĩ ĩrĩa ĩraina barabara. Wĩonere njamba gũkena hĩndĩ ĩrĩa ĩraina barabara. Lucy Ngorongo of Junkie Beans ageithio mũno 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 sana. Na mũngĩgeithia team Junkie Beans mwage kũgeithia Kelvin utakosea. Mashabiki marĩa makenagio nĩ nyĩmbo ciakwa Ngai njega tũcemania mũtigetigagĩre kũnjĩtia soda tũcemania mũtigetigagĩre kũnjĩtia soda Na timu yote ya Junkie Beans me mwena wa Ngara na kũrĩa mwena wa Kinoo. Kamande wa kĩũyarĩ na gitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ Kamande wa kĩũyarĩ na gitano ta kĩiyũ gĩkĩrĩa ngũkũ kwĩiyũria acikacikaga ngita waya ĩgatinĩka athekaga kekekekeke kono igego rĩa gĩtĩ kwĩiyũria acikacikaga ngita waya ĩgatinĩka athekaga kekekekeke kono igego Acio maigaga kwanja handũ honwo takataka rĩ matiendaga kũmĩona iganĩtio oro ũguo, iko pesa ndani yake. Nĩngeithĩrio timu yothe ya Junkie Beans, andũ marutaga wĩra roho safi, andũ endi andũ, mũngĩaga gũtherema nĩkĩ? Aya. Ĩno ya Kamanda ĩhũragĩrwo nginya ng'ong'o. Na ũngeithĩrie nyina akĩoi mũno. Aya. Ĩĩ nĩ tondũ wera wĩra wenda wĩra wĩ wothe. Mariko. Wothe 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 tarĩ biũ na hatirĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ agĩcokacoka na thutha ĩ kana nĩ atĩa inya Nairobi nĩkuo tũrĩ. Katũcokie macĩ na mũciĩ. Ĩ ũyũ mũtumia wa Gakuya. Aya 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 maratwenderia mbaũ. Harĩa tũinĩire rwa gĩthũngũ no hwahurũkĩire. Gĩũkĩre mũkũrũ. Kariũki gũtinda werũ kwerirwo ndĩkũmenya na mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki mũikaikani ũyũ ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ ndĩahiũ yahĩtia mũkwa kaberia kana ngũ ĩno thoko nĩ andũ erĩ nĩ ya mwendia na mũgũri mũikari gĩtina nĩ ĩthambo ĩrĩ ya gake gwĩcanũre kana ũcanũrwo gathako rũithio rĩa kerĩ Nairobi nĩ rũĩ rũtwaraga mũthambĩri Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩ no iya wakwa mũtirima ũyũ wa kĩrimũ wĩtirimagio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ agagĩkĩga ũkeruta Nairobi. Ngiuma kĩarũtara ndaigaga gũkora arata thutha-inĩ ngĩmenya mũrata no Ngai wakwa na ciringi ĩrĩa thũkũmaga andũ aya tũtheka marĩ mwaria kabuti njokio gwitũ ngenje mĩaka. Ĩ kwanyu kũhana ũguo ndagĩtarĩ Kamau Araneti. Ũikwendwo ndĩgũkĩendwo no nĩ wendo thandipatĩ. Ũka. I love you ciaku cia maheni. Bure kabisa. Mbia ciathira wendo thire Nairobi tuokire gwetha no menyethere mendera rĩo na iratathi Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩ no iya wakwa mũtirima ũyũ wa kĩrimũ gwĩtirimagio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ aga. Ona Wanjirũ wa kĩama nĩ mũira. Hii Nairobi watu watakula raha na wewe. Aya. Chunga nani? Ũyũ mũgwĩti wa baba wĩkũndambũrĩra thiaka na ndaiga mbukerwo kanyĩrĩ kainia nĩ mwene gwatuĩkire nĩ ũrĩa mũrĩka wa nyũkwa wathira ũgĩkue mũriganio ũyũ ngokiuga nĩ mũnyamaranio kwĩ rũgano rwa rũhiti athire kũraga mũka warũbũkwa rumagia ndarama na mawara kwenda gũkuithio ndigiri ũgũkuithie gwe ciande nawe Wetha wa gũkũruta ũkerwo coka twende Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mauria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩ no iya wakwa mũtirima ũyũ akĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩohĩga mũgĩ agagĩkĩga Nairobi ĩkwenda wara. Nairobi tuokire gwetha ngware mũhurĩrie wayo ũmenye karĩkĩra nyame kũrĩa ithage itiĩrĩ kĩnyiria wa maitũ yerirwo ndĩkĩnoraga ndũgathure icembe ruta mũru ũgĩtha mwega. Nairobi tuokire gwetha ngware mũhurĩrie wayo no ũmenye karĩkĩra nyame kũrĩa ithage itiĩrĩ kĩnyiria wa maitũ yerirwo ndĩkĩnoraga ndũgathure icembe ruta mũru ũgĩtha mwega. Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mauria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩ no iya wakwa mũtirima ũyũ akĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩohĩga mũgĩ agagĩkĩga. Aya nĩ Nairobi nĩ haku Wanjirũ nĩ ũraigua Aterere wa Bakita hakimu wale wa Gathirwa Kabakango Inda Kabakango wathiĩ mũno ũgakinya Mang'u ũkahũra maribani. Hii Nairobi watu watakurarahana sana na wewe. Nĩ ũraigua ũcio mwangi wa Promise ũrĩa kũrĩa mwena wa Juja Farm wekinyaga o harĩa Juja town macio mangĩ tũtũmage no atũma mũndũ ũramenya kũiyũraiyũrania na andũ a Nairobi. Otherwise ĩyo ngoro yaku ĩgũkorwo ĩgayanĩtio tũcunjĩ 10,000. Ĩ twĩ hamwe ona korwo gũtũra mũno nĩ kuona maingĩ itukana ikereka rĩa rũhĩa kũrutio tonga nĩ kũrĩ moigaga gũciarwo tene ti wega nyita kiugo hau ũrĩ tiho gakorwo rũciũ wĩra ũcio waku nĩguo indo ciaku wĩra ũcio waku ũmenyerere tondũ nĩguo aseti ciaku. Haki witũ ruti nĩ Mang'u tũgacoka harĩa Nyamathũmbĩ kana tũgagĩkinya ka Mwangi ũrĩa ona gakoe to kũru ona kĩriko ũkoretwo ũkĩrĩtwo nĩ arĩa me mbere yaku ruta wĩra tondũ mahinda me mwena waku kũnyũrũrio nĩ mũndũ mũgĩ nĩ gũkĩrĩte kũganwo nĩ irimũ ngirie mwaita ũyũ ũrĩa ireka. Waiga ndegwa mbula geithio mũno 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 sana. Wĩra ũcio waku nĩguo indo ciaku wĩra ũcio waku ũmenyerere tondũ nĩguo aseti ciaku. Ona mora Manchester akĩmaka araigua ndĩrachambua matũra makwa kĩriko Gatũndũ North ona hau onaga ndemu ĩrĩa kutembea nayo ni lazima nani eh? Kũrĩ ndume na mbeca nyingĩ itaramenyana matarĩ magego matingĩthũna ihĩndĩ moragia ũikorwo mĩaka yacoka thutha tondũ wĩthĩ wĩ cama ningĩ ũkĩrĩte ũtonga wĩthĩ ũcio waku nĩguo indo ciaku wĩthĩ ũcio waku ũmenyerere tondũ nĩguo aseti. Niona ingĩkĩrutia kũgeithania karure ngeithia Uncle Dave Uncle Padi na famĩlĩ yanyu na ngeithirio famĩlĩ ya kũrĩa kwa Uncle Gatonga Inda aya Mũndũ nĩ aratũnyakĩra bwehure rũkũngũ akainĩkĩrĩria mũcuba boka ciĩkora agakĩona iki mahana ta mweri ũrĩ nja gũthakara na ndaramenya nĩ mbia kũgũci Wĩthĩ ũcio waku nĩguo indo ciaku. Wĩthĩ ũcio waku ũmenyerere tondũ nĩguo ona mũcerere ingĩkĩgeithia cũcũ wa cuhĩ wa Wainaina na ngeithie maitũ Jacinta wa maitha ĩ oro hau ũguo mageithĩke. Ĩno nĩ thitima ĩrĩ ndimu rũkũrũ itara ĩrũthekaga rũrĩ riko wĩhe gĩtĩo ũkũrũ nĩ thahabu andũ aitũ no ti wa mũndũ nyita wega ndũkanaugage atĩ ndiakwĩrĩte. Wĩthĩ ũcio waku nĩguo indo ciaku. Wĩthĩ ũcio waku ũmenyerere tondũ nĩguo aseti ciaku. Ona andũ mitugi aranjũria haya uma ũhĩtũke ingĩke kũhĩtũka atĩa na hau igegania itagĩkinyĩtie hau ndomi witũ ndũgeithĩke na ũgeithanie sana. Onini ũcio waku haha nĩ ũtonga waku ĩka nawe ũkĩigue acheza. Hapo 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 hapo. Chwa. Ah, cheza etagwo Makuyu Superstars. Sikia miondoko na nini ya Makuyu Superstars. Mũhunjia Mwangi Macembe nĩwaigua maririkanagia hĩndĩ ciothe wĩthĩ ũcio waku rĩ nĩ ũtige gũkũgia ũhũthĩre wega ũrĩa ona ngorwo mwarimũ wakwa wa mathabu ma kesh anjĩraga atĩ matiguaga mataro tondũ twakĩrĩ o ethĩ rĩ akatoguo ni mũndũ ũgwĩtwo mũhunjia Mwangi Macembe koguo rĩu ũguo ngoro-inĩ ũkaigaga ihinda no ũkamenyaga atĩrĩrĩ nginya hau ũkinyĩte ũkĩrĩ mwĩthĩ nginya hau wenda kuona ũkũrũ rĩ nĩwe wĩ kũu nĩwe wĩ kũu no wĩcunge mũno. Acne prone skin, soap is not enough. Try Pure Active, proven to na niĩ ona kaĩ ona ti rũu ngwendaga tũkorwo tũgĩthiĩ naruo kwa ihinda ta rĩrĩ na ndagĩka ta ĩno ĩ ngwendete tũcoke oro handũ heho wĩ oro handũ heho haragia oro ũkũrũ ũnyinyi ũrĩa mũndũ arahũthĩra mahinda make ĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ hai mũndũ nĩ ahũthĩrĩte wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kũũria ti atĩ nĩ cira tũragĩtuanĩra haha ningĩ no kũgeria to kũgeria tũkĩrũthagĩrĩria harĩa mbere tũmenye gũikaire atĩa mbere ĩyo. Nini wakwa korwo niĩ nĩ ndoĩ nĩngĩaũmenyereire ma ndũngĩorĩire thĩ korwo niĩ nĩ ndoĩ ũnini ũkaga o rĩmwe nĩngĩaũmenyereire riũa marĩtanathũa Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Niĩ ndatũire nyinĩkagĩrĩra mĩcuba na airĩtu arĩa athaka othe marĩ akwa ingĩciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria ngoiga ngawĩka rũciũ rũciũ rũtagakinya. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ndecirĩtie nĩngaka nyũmba ya mahiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ arata ndĩ kĩrabu na ikĩerĩ mwena ũyũ warĩa na ũyũ wa matho Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ndecirĩtie arata atĩ nĩngagĩa mũka maisha make yacamanie ngĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ karũbũ na rũciũ mũng'arĩ gĩcagi ngĩbatithio ngĩtwo cinia macara. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ribathita mutoka wakwa niĩ ndaniũcokia hikanie ndwe maitũ ũnini ũngĩcokagio ribathita mutoka wakwa niĩ ndaũcokia thondeke maisha makwa. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Boro aduta na njage geithĩka mũno mũno ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Utawala. Aya mwana Manchester nĩnjũĩ ona hau ndũnaigua ta hoka ũru mwana witũ ĩ oanjiro mũĩ Fatima Nyambura Akinyi no ũcio ũngĩ atuĩka nũ nau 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 na ngũrie ndigũcokera kiugo kĩu rĩngĩ kĩa nũ nau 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 ndũkaiga nĩ gũkũga ndĩrakũga no no uge tondũ nĩ thaa ici. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Ĩrauga nĩ thaa 8 na ndagĩka 48 kenda yatigaria ndagĩka 12. Samido Samido ndũraga na ihoya nĩ kaba ikĩrĩ ũhoti wa kũgarũrania maũndũ maikare ũrĩa ndĩrenda handũ handũre na kĩrĩro na ruo rwa meciria ĩndĩ Ngai mũmbi wa mothe ũcio ndoragio kĩũria. Wĩtĩkĩtie mwendo wakwa kũrĩ kĩruru gĩakwa kĩrĩa njũĩ gĩtikaniga no nĩ ndariganĩirwo atĩ ona kĩo nduma ĩngĩra nĩkiugaga kwa heri ngĩũmĩrĩria mwendo wakwa tondũ ndingĩoya kaba nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkaribirũ waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ nĩgũtũire ũgururagia tũtumbĩ rĩa mbũmbũĩ mũgo wa koigi ũrĩ njororoko ndũraga ngomboraga kario kuma njororoko kũkangatinda timboro wakĩria mweri wa mbũgua nderwo ndũrĩkwo ngĩinũka ngoro yakwa ĩkiugaga mbu nĩwathire no gĩturũkia tũtingĩonana rĩngĩ. Ndoĩ mwendo wakwa nĩ ũcoka ũkũra Wanjamithagia wendo nĩkĩ ndũrengumaga thutha Ingĩarotete ta kĩroto nĩkĩacenjirie mau Na rĩu nĩ ndatukĩrĩirwo ta ndutura karimũ Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari Kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkarithiru Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ Ndĩgũtĩire ũngũrũragia atĩ itumbĩ rĩa mbũkũ Karisi Majeki ũrĩa ũkĩnyũmba Mũndũ wa mũthoni angĩkorwo nĩ kũhika wahikire Nahoe mũno nyone mwanake ũrĩa wakũhikirie Nĩguo hote kũmenya wega kĩrĩa we wandigĩire Nĩkĩ maitũria ũhoro waku ndikanage wakuga Korwo nĩ niĩ ndambire wendo nĩkĩagarũranirie Nĩgũtue kĩndũ kĩngĩcenjio kana kĩngĩongererwo Mũndũ kwendagwo atangĩmwenda ũcio nĩ ũgwati mũnene Na ũcio nĩ uge wa Ngai na ndingĩmũria kĩũria Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari Kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkarithiru Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ Ndĩgũtĩire ũngũrũragia atĩ itumbĩ rĩa mbũkũ Nĩ kaba ũngĩanjĩrĩte baby ndikinyĩtie kĩrathi Handũ ũreke tũmenyerane ũcoke wĩtue ndũnjũĩ Cira wa wendo ndũrĩ mũico no Ngai ũĩ wega Mweri mwega geraga kwongea tokorwo ndwarĩ wakwa Ndagwĩtĩkĩtie mwendo wakwa kũrĩ kĩruru gĩakwa Kĩrĩa njũĩ gĩtikandiga no nĩ ndariganĩirwo Atĩ ona kĩo nduma ĩngĩra nĩkiugaga kwaheri Nĩũmĩrĩria mwendo wakwa tondũ ndikĩoya kaba Nĩ kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari Kana ngasi ĩrĩa ya kũruga yathira ũkarithiru Waku nĩ wathirire gwakwa no kĩhuka gĩa biũ Ndĩgũtĩire ũngũrũragia atĩ itumbĩ rĩa Samida. Aya. Rwĩmbo rũretwo wendo maguta. Wendo ũngĩrĩ maguta rĩ Ndũngĩtũraga kĩnyuĩro Magua Ĩ nĩ wendo wa ihera Na waithĩra waitũ Aiya Nĩ ũkuona ũrĩa warĩ innocent haha Ona akorwo na rĩu ũkĩ njuge kana ndige Iroko toothpick Ndũĩ rĩu nĩ njiguaga ũrĩa ũragia andũ Kũrĩa ũguo ngaigua ũkiuga atĩ Samido ti Mzee Kamau Nao makaiga Samido nĩ Ah? Cabo de Toro Rĩu niĩ ngũkiuga no harĩ kaũndũ moĩ itoĩ Tondũ niĩ anga ndatigirwo hau a Samido ti Aya Aya Samido Angĩkorwo he mũini wa mũgithi nyendete nĩ Samido No magĩtũtwaraga wega njeci ĩno ya mũgithi Njamba citũ na tũirĩtu twitũ Matũiga na rĩera rĩega mũno Aya Mwĩrĩ gunyĩrĩrĩ Kaumia kĩgĩmbĩ kĩa wendo citi wakwa Ingĩkuona ĩ Kĩrĩa kwerũgamaga kaga hinya nĩ gũkwenda maendia Wendo waku nguona tori na kĩriga. Wendo waku nguona tori na kĩriga. Ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Ĩ ndĩraigua ũrĩa maratũtwara. Ai. Anjũragia kaĩ ndagũrũkire thunguru ciakauga wanja wena kasoro ndĩmeraga ĩ kĩrĩa kĩrĩ ngoro yakwa nĩ kĩriganie ndiũĩ ingĩka atĩa na ti mũrimũ atĩ kwenda ndagĩtarĩ na ti mũrimũ atĩ kwetha ndagĩtarĩ ĩ wendo Wendo. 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 Wendo waku nguona ta wĩna kĩriga ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Ofa mwama avocado no ũraigua nderi. Haha nĩ harĩa ĩragwo ti athingo wĩrorere wĩonere wendo wĩ cama ũyũ witũ ĩ ona ũngĩona ta ĩtĩtie njĩra menye ũyũ wendo nĩ kĩriga ũhutĩtie harĩa harĩ cama mũno ũhutĩtie harĩa harĩ cama mũno ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Atĩ Wanjirũ Muiũ ũranjũria kana nĩ nyendete mũgithi thaiyo ũrĩ ni ngai itherũ wone ũrĩa ngaina mũgithi ũrĩa wa mũico njĩrĩga rĩ Ũraga nĩ kwaga mwakĩrĩria nayo ngari ĩgĩtwaragwo nĩ irũri nĩ irũri ĩ nawe nĩwe mwakĩrĩria wendo witũ nawe maĩthia nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga. Ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Mũgithi ũrĩa njĩrĩga njĩrĩga kũ nĩ hakuhĩ nĩ mwaka ũrathira rĩu Kũhana atĩa nderi? Ũyũ ũngĩ nyinagĩra gwakwa nyũmba thimũ-inĩ Wandekeza. No tondũ warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samido Jose Gatutura na aini angĩ ahũrani Wako wako wa Mombatha. Ndiatigĩte ngita igĩkunywo ikagamba wega ũguo. No ũrendia space. Koguo no nyende ku update matũ makwa by the way Wanjirũ harĩa ũrĩkorwo ũgĩthiĩ mũgithi ũkanjĩta na wĩte Joani C na wĩte Kazi safi baba. wĩte ũngĩ na no wakĩigua ũrĩa ũtarĩ agĩũka gwĩtĩa thingo ĩ ona no wĩte journalist entrepreneur onake no akorwo kũu mũgithi-inĩ ũcio. No ndũkanagĩtinde ũgĩta Mercy we Mercy mbũrũ pici. Mercy ũkamwĩta rĩrĩa tũgakorwo tũkĩina rĩrĩ. Aya. Kamwĩta rĩrĩa tũgakorwo tũkĩina niĩ nĩngũthiĩ ngũrĩra nyume. Singonaga ngaigua ngoro yahenjeka mĩthaka waku gũtirĩ ũngĩmũhana tawe ĩ mũhoreri wĩ mũgĩkũ na ũrĩ ngoro njega ũrĩa nĩ mũthenya ũrĩkũ goka tũikaranie ũrĩa nĩ mũthenya ũrĩkũ goka tũikaranie. Ona e hinya we nĩ 1 2 3 shikilia. Reke tũke tũcokere o rĩngĩ tondũ mangi ta icio itingĩgamba wega ũguo tũcoke tũrũtinie itiguo, no tondũ nĩ thaa cia mohoro rĩ, reke tuge nĩ thaa 9. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Atongoria mwaho-inĩ wa thirikari no mathiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ndebe makĩũria Kenya mamehe kamweke nĩguo ĩhingie ciĩranĩro iria yeranĩire. Na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thingira wa Iregi Katoo Ole Metito augĩte muoroto mũnene wa President William Ruto nĩ gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũneana mbathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, mũtabarĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa Iregi Katoo Ole Metito ahũrĩire wĩra wa President Ruto ndebe akiuga gũtiramakania ihuhũkanio iria irĩ kuo cia kĩũteti, kuona we muoroto wake nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. Usikuwa unapenda mahindi na unachukia mkulima. Unapenda hii basi. Wazazi mnapenda hii basi. Kwa hivyo hii basi yule mtu ametupatia kama Kiserian Primary ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mgonjwa ako na bili 1,000,000, lakini SHA, kila mtu anasema SHA imetulipia 600,000. Tusaidiane tupate ile ambaye inabaki. Ile ninaomba kwa heshima tujiandikishe kwa sababu ya hiyo bima ya matibabu. Oho orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete, gũkũ akiuga president arĩ na mũbango wa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mimi naomba vijana wetu tutumie mtandao kwa njia ya kujifaidisha wewe mwenyewe. Kuna kitu inaitwa nyota, kazi majuu. Hii serikali nimetoka kwa hiyo seminar. Rekodi ya wale ambao wamepata kazi nje ya Kenya ni 400,000. Na mimi ninaomba, kuna wale hawaendi nje, lakini tunatumia hiyo teknolojia yetu. Simu unabonyesha, unapata nini? Hela. Badala ya kutumia hiyo simu kutusi mtu kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Badala ya kutumia hiyo simu kufanya uchochezi. Nao ateti arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ o mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ matũgĩrĩtie ũtana wa Katoo, ĩndĩ makiuga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 mũndũ agathimwo kabirũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Hawa wananchi wameamua mara hii, hakuna mambo ya suti, ni mtu binafsi. Haitajalisha umekuja na chama gani, ukuja na Wamonyoro na wananchi hawakutaki, hupati kura. Ukuja na UDA na wananchi hawakutaki, hautapata kura. Sasa wewe Katoo Ole Metito ukirudi huko ujue ya kwamba sisi tunakutaka wewe. Hatutatanganyika na chama, tutachagua mtu kwa vitendo zake. Tutikaheni ũhoro wa ciama. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mendagia kahũa kao thothaitĩ-inĩ ya Mwerua ĩrĩa ĩkoragwo na ithĩi 9 nĩ mareganĩte na wendia wa kahũa kao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Matongoretio nĩ Peter Warũĩ, arĩmi acio rĩu nĩ morĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩyo Geoffrey Munyagia na kamĩtĩ yake maregane na rĩendekithia rĩu kaimana. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa oro mwaka, arĩmi acio maugĩte thirikari ĩrenda kũnina ũrĩmi wa kahũa o rĩrĩ warahũkĩte na ũkagacĩra. Twauga atĩrĩrĩ, kahũa gaitũ rĩ, twatigĩra mbũndi ĩtheko. Aende sako itũ ĩthire kana maende sako citũ ikue, tũtingĩtĩkĩra na nĩ twarega. SAC ĩno yoka kũraga ũrĩmi wa kahũa, na rĩu nĩ tũrathiĩte kũriũka, na rĩu tũrenda gũcokio o irima rĩu rĩngĩ. Na kũngĩtuĩka no kũhanĩke ũguo, na tũthurĩte athuri aya na nĩguo tũmendete. Please Mr. Kenywa, tũgoka we na kamĩtĩ yaku tũmũikie nja kana tũmũtware igoti-inĩ. Kwĩrwo tũingĩre gĩkabu-inĩ kĩu gĩa thirikari kĩa DSS nĩ gũthira twathira, na niĩ ndiramenya atĩ tũthomete na kahũa. Ithuĩ twerire thirikari ĩbũrane na mĩkora ĩrĩa ĩtagwo katero, No tũtiamĩrire yoe mbeca citũ. Mbeca citũ ũrĩa twarĩmagwo tũthiĩ na mbere na kũrĩma guo, mbeca cirĩmagĩrwo society nĩ atongoria maitũ. Ithuĩ tũtingĩcokia karaba na twarũmĩirwo rĩngĩ, nĩ tũwĩrĩra mbeca ciarĩ na kũu KBC ũrĩa tuoneire kuo. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo ndawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hata hazijalipwa, ndaisota aje? He. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Thaburi 156 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthwĩre gendare. Nĩ ũgekinyia tũthathaiye Ngai witũ tũrĩ hamwe na ũcemanie na memerekia a Inooro FM na ũtukanĩrio rwĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Bas, nĩ hĩndĩ rĩu cihĩtũkĩtie ndagĩka 8 thaa 9 cia mĩaraho. Na no wega ngũririkanie mũthenya wa rũciũ ndĩti itũ ndũgakorwo wĩkĩrĩte maũndũ mangĩ tondũ ceceni hakuhĩ nawe ya Inooro FM nĩguo tũraiga nĩ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ County, Gĩcũgũ County ya Kĩrĩnyaga. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji maita matatũ na no ndĩragĩta Gĩcũgũ County. Haya, gũkũ tũkagoca nginya mĩthwĩre gendare. Nĩ ũgekinyia tũthathaiye Ngai witũ tũrĩ hamwe, ũcemanie na memerekia Inooro FM na ũtukanĩrio rwĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, na twaiga tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Wĩkinyie nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio twĩ hamwe wa kũgoca Ngai. Na we wĩhokeirwo maũndũ marĩa mega ma bata na andũ arĩa wendete, githĩ ndũreyona na nĩwe ndĩrarĩria? Nawe ta njĩra nũ wĩhokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, nũ ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku, ũrĩa ũgũtwaraga wĩra-inĩ nĩwe ũ, na kĩwanja-inĩ kĩa ndege rĩrĩa ũkũguthũka handũ kana gagũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa mĩhang'o-inĩ yaku ĩkĩrĩ mĩingĩ. WeGo nĩo ndĩrenda ngũmenyithanie nake nĩ tondũ ũyũ nĩ mũrata mwega na tũrakũrehera WeGo njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Kĩrĩa mũndũ areka no kũ download WeGo kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuo na ũcamba. WeGo, Let's go. Ũguo nĩguo tũraiga maũndũ magaikara me sawa sawa. Rĩu mũgithi nĩ ndona nĩ ndagĩa na andũ aingĩ mũno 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 a kũndwara. Wanjirũ nĩ eta ndwa, Steve Touch nĩ eta kũhora wa muya kai nginya kũhora. Haya, nĩ ndona nĩ weta andũ angĩ aingĩ mũno. Macino arenda gũka gũkua ibeti. Rĩu tũu twana nĩ twarĩa thĩna. Ngai, tuge atĩa rĩu ma kana tũgathiĩ tũtanĩrĩire atĩ nĩ tũgũthiĩ mũgithi, tondũ ta rĩu nĩwona nginya ũrĩa ndaiga nĩ waho. Ũyũ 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 wĩtagwo Minga Steve, rĩu nĩwona mamu amwetereire karia nake athire mũgithi. Acoke rĩrĩa akorio akaiga anga nĩ Wambui wa Gĩthongo, anga akiuga aninĩte mwaka mũgima. Yani mũgithi ũratũma nginya wa Maria aime o majuu, tondũ nĩaigua mũndũ ũcio nĩaikara mũno atathiĩte mũgithi. Na nĩ mũkandambũra, ndingĩtĩkĩra kũmũconorithia kumanagia na rĩu nginya harĩa mũgithi ũcio ũgathiĩrwo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrĩkaga no kwĩruta kũwĩina, nĩgetha Wanjirũ Mũhi ndakanone cia kwaria akiugaga o akinya thaa inya ambagia gũcũnga. Ũ. Haya. Agĩthogothanagia maũndũ marĩa aiguaga na kũu ũguo. Elini na Dora. Swaga. Na kwĩna mheshimiwa Wanyoike wa Nango ũranjĩra haha he mũndũ ũratuĩka nĩ orĩte na nĩ wa itũra rĩa kũrĩa mwena wa Naivasha. Angĩkorwo nĩ aratũigua no atũteithie mũno angĩaria na andũ ao, na nĩ mũcirika wa kanitha wa St Paul's Mararo, na rĩtwa rĩake etagwo Paul Kamau, na aratuĩka agĩtwo kuma mũthenya wa tarĩki 19 mũthenya wa Thursday mathaa-inĩ make mathaa ma mĩarahũko. Acomokirio harĩa hake wĩra-inĩ akiumagara ũguo ahingie kabatarĩ nako, na mũthuri ũcio ndarĩ oneka rĩngĩ kuma mweri 19. Etagwo Paul Kamau. Angĩkorwo wĩna riboti o yothe ĩgiĩ Paul Kamau no ũhũre riboti harĩa borithi-inĩ. Kamau angĩkorwo nĩ ũratũigua no warie na andũ anyu kĩagago gĩthire, na kana ũhũre namba 0701 814045 0701 814045. Teithia bamĩrĩ ĩno nĩgetha ĩcokwo nĩ thayũ makiona kana makĩmenya kũrĩa mwendwa wao akoretwo arĩ kuma tarĩki 19. Rĩtwa rĩake etagwo Paul Kamau wa kuma kũrĩa itũra rĩa Naivasha. Ngai aroteithia maũndũ mothe magĩrĩre na akorwo akĩrĩ salama, nĩguo tũramũhoera harĩa hothe arĩ. Ũkacamu wa Kĩambo. Ũguo noguo mũndũ nĩ oragia Nĩndasetire thimũ ngĩwĩkĩrĩra mbici nike thikũ ici waũre kwĩraga ndĩrĩo mbici na nĩ harĩa ndonire tũtingĩteithania nawe njaragia ma ngoro yakwa mandekenirio nĩwe njaragia ma ngoro yakwa mandekenirio nĩwe ndaĩraga nĩ minji minji ndĩroka gũkora rĩrĩa ndonaga tũbica twega Facebook-inĩ ĩgithĩ we warĩ igo na mũka wa kwelũ ndakonire ngĩira ngoro ningĩboeka mũno ndakonire ngĩira ngoro nĩwamboire mũno wale wale ugaga wale wale nĩũrĩ wona ũũ. Tondo nĩrutaga mũndũ kombo-inĩ kaba ngwĩre ũgatene ndirĩ na wĩra waku na nĩ ũru kuonia mũtĩ ũtaratemwo ithanwa ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ ndĩraga nĩ minji minji ndĩroka gũkora rĩrĩa ndonaga tũbica twega Facebook-inĩ ĩgithĩ we warĩ igo na mũka wa kwelũ ndakonire ngĩira ngoro ningĩboeka mũno ndakonire ngĩira ngoro nĩwamboire mũno. Muzima muzima Seriuno El Inspector Iganga nĩ minji minji kuboeka nayo Tatuonanĩire Facebook-inĩ na mbica yaku ũthiũ no ta mweri ũrĩ kĩmakia ũkahenia na tũbica twene Facebook-inĩ ũkĩmenya goro wego na mũka wa kwelũ ũkĩmenya goro wego na mũka wa kwelũ ndĩraga nĩ minji minji ndĩroka gũkora rĩrĩa ndonaga tũbica twega Facebook-inĩ ĩgithĩ we warĩ igo na mũka wa kwelũ ndakonire ngĩira ngoro ningĩboeka mũno ndakonire ngĩira ngoro nĩwamboire mũno. Kaka designer Salimia PNM Na ndũgĩkinya iraka ũgĩthetoana gatarĩ kũrĩrora rĩra Mogoro magũrũ gĩthiĩte cia wa mũtĩrĩ Wendo wakwa nĩ ũrĩ maitho nyendago minji minji Wendo wakwa nĩ ũrĩ maitho nyendago minji minji Ndĩraga nĩ minji minji ndĩroka gũkora Na ndonaga tũbica twa Facebook-inĩ Ĩgithe we warĩ na mũka wa kwelũ Ndakonire ngĩira ngoro ningĩboeka mũno Ndakonire ngĩira ngoro nĩwamboire mũno Nĩũngeragia ũrĩa kũrĩ tũbica wĩkĩre twaku tondũ guo nĩguo we ũrĩ Nĩnjong'i kana wĩnyuoko na thaka ndũrĩagwo Na kwaria ma nokuo kũrutaga mũndũ kombo-inĩ Na kwaria ma nokuo kũrutaga mũndũ kombo-inĩ Ndĩraga nĩ minji minji ndĩroka gũkora Ndĩrĩa ndonaga tũbica twega Facebook-inĩ Ĩgithe we warĩ na mũka wa kwelũ Ndakonire ngĩira ngoro ningĩboeka mũno Ndakonire ngĩira ngoro nĩwamboire mũno Tondu nĩkĩ kwĩna kĩ aya mũcai mwakaiga atĩa? Ĩ gaka nako gakinyĩra ũ mũndũ gwĩtwo monde witũ. Thoma marũa macio mwendwa na njuge nĩ sori tondũ niĩ nĩkũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa mangorire mũrata itarĩirie ndoiga nyandĩke raini icio cierĩ we mwendwa thome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ tikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ũndũ ingĩka. Ngũgũtiga na kĩeha kĩingĩ mũnyendio ngĩciria atĩ niĩ ndigacoka ndĩ tũthiko tũnini niĩ ndathiĩ kothi ya ũini mwendwa ngũcokerere maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩ gũkorwo akena niĩ ndaheo madaraka mahĩtia kwaheri. Mũrata ndĩkĩnyuma ikuĩ nĩguo niĩ ndamĩrora mwendwa ĩkahoreria ngoro ona hata twĩnawe mĩario ĩrĩa twatĩbire twĩnawe kahiga igũrũ ngeragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha mahĩtia kwaheri. Nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkendana ũnjigĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩ ũĩ atĩ ti matatũ atĩ wona kũra niĩ ndĩkũhuha kĩhũni mahĩtia kwaheri oiye. Mathaa mathiĩ makĩnyihanyihaga tũkagayana kĩbuthi na rũngĩ rũgima rwa mũcaimo. Aya inda lakini tuachwe tuenjoy kidogo eh? ngĩmũrora ndonire niĩ ndingĩhota indo icio ciothe iretio nĩ ithe wa kairĩtu kau waria mawaũrirwo nĩ ituna gũtiarĩ mbura mũthuri ũcio igane noru kaya kiugĩte gĩthĩnjwo. Kĩndũ kĩa mbere twerirwo twaremwo atĩ narikana Kenya gĩake kĩamba kĩũcoke ũrũmĩrĩrie njohi ngũria niĩ njohi anjũrio ndaigua ithuĩ tũtitũragia niĩ no ndĩmũtwarire maendere wanyua igĩrĩ nguonete we nĩũkũruona nake nyina mũmũciari ngũi ĩrĩa mũirĩtu atuire nayo no nginya ngĩtware. Ũrĩa wĩra nĩ kũruta nyamĩkwa yarĩo cũwe mũirĩtu arĩithirie mbĩra na ngino nginya ũrĩhe ona kaba airĩtu arĩu matirĩ na mĩracĩrie ithia gũtha cuba igĩrĩ agatĩra mata gĩthũri ũyũ ekũgũrwo gĩtene ti arĩa muoyaga ta kima ningĩ ndwambĩte kũmenya nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Twaiguire ithe nĩ mũmbũiya te wa mbarĩ ya marigũ rika nĩ wakĩo mwĩrĩ matiakagwo macũrũ ngũria hihi nĩ mwĩthaga nethaga tũtiũraga ona wa mbarĩ ya iregi ona kana ica gĩtumbĩ athũngũ no matũraga na matirĩ mĩrĩga kiugo nĩ wendo nĩ wendo ũkũmũgũra mũgũre ũmũgũra tu. Anthony ũndũ wa mastingo Ũrangagia mauna mamũrire nĩ kũgũrũ we ti mũirĩtu wendaga twarutaga wa gĩtatĩ ikomũra tindaũni gwĩka nĩguo tuonane na ithe wa kairĩtu kau njigue niĩ ndikaneragwo ũkinyĩra rĩ mwana ũcio ona ngarĩ nĩ kũnyakwo mũcaimo watigwo nĩko nĩũkarĩra no tũrĩrie nginya waiga iyo sweet wife mũndũ ũgwĩtwo mondetagwo Beatrice ageithĩke mũno sana. Kwĩ mungurangaya mauna mamũrire nĩ kũgũrũ we ti mũirĩtu wendaga gĩtwarutaga wa gĩtatĩ ikomũra tindaũni gwĩka nĩguo tuonane na ithe wa kairĩtu kau njigue niĩ ndikaneragwo ũkinyĩra rĩ mwana ũcio ona ngarĩ nĩ kũnyakwo mũcaimo watigwo nĩko nĩũkarĩra no tũrĩrie. Haya, mi naona watu wanataka kuibia mastingo zangu. Ndaiga nĩ ndĩrathiĩ mũgithi koguo no I must stand out. Njũkĩte na thitairũ mũndũ no aikare mwaka mũgima acoke oke ũrĩa mũreka no monde ndingĩũkĩra nyine atĩ nĩgetha mũiyĩre stairũ ciakwa geriai cianyu. Carolina Wakereu, welcome back to 254. Ndĩraruta haha nĩgetha mũnjire mũndũ ũgwĩtwo siwezi ta imagine ũthiĩte kũina ũkona mũraina style ĩmwe na kũhora wa muoyo ũrĩmagwo nĩ wanjirũ mwita ũhĩtĩtie na nĩ kũiyĩra style ciakwa cia mũking'o ici ngũina njikarĩte thĩ nginya rũrũ rwanje wega tarũgama nĩndagũthaitha sinyorita onakorwo nĩ ũmenete ndũkarege ndũkahĩtũke ũtangeithĩtie sinyorita tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa ũkĩringĩrwo tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa ũkĩringĩrwo sinyorita. Sinyorita, sinyorita. Kaĩ ũtangĩigua ngunyĩrĩre ũkĩhĩtũka ũrorete na maitho makwa ũkĩhĩtũka ũrĩa wanyendete mbere-inĩ ũtanaherio ngĩtĩo na ngatho ũkĩndunya ũkĩthiĩ kũngĩ Gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩndiakonge sinyorita. Sinyorita, sinyorita. Ngoro yakwa ndũire ngwendete sinyorita. Nĩkĩo ndakuona ũkĩhĩtũka ndaigua ũru. Na nĩũĩ niĩ ndiakomaga itakuonete. Onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete. Onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete sinyorita. Sinyorita. Watigire wathũkia mũtwe na maheni. Na ciugo njega wanjĩraga atĩ wĩ wakwa. Rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte. Ngeithagia wega na wĩthiĩre sinyorita. Ngeithagia wega na wĩthiĩre sinyorita, sinyorita. Ndirĩ mehia ingĩkwĩra atĩ ũnjohere. Tondũ ndirĩ ndakũhĩtĩria sinyorita. Wahenirio nĩ thũ cia wendo witũ nawe. Tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega. Tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega sinyorita. Ndirĩ na ũhoti ũtuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa. Ona nyamũ nĩcingĩendire kũrara nja. Nĩ kwaga hoti ciake nyũmba cikomage. Ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro. Ona ngũkũ nĩciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita. Sinyorita. Na tũgeithĩrio sinyora Alex wa jamii Pishori na jeshi yothe ya nduthi ya Kawash na ya Chomazon o harĩa nja wa jamii Rice Millers kũrĩa mwena wa Mwea araiga no Inoro. Salute sinyora Alex. Na ngĩgeithĩrio mũthuri ũrĩa wetagwo Njiro Mkombozi Bazu. Na ndũkariganĩrwo nĩ kũgeithia rĩ mũthuri ti Karanja wa Agitek metagwo mabazu. Kahutia muthoni witũ nginya iga ihinda. No anga wendo wa tene warĩ genuine. Nĩguo na mũthuri ũcio araiga wega. Gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩndiakonge sinyorita. Ciarĩ kuo. Signora and signorita. Thaa ici nĩ we. Ĩtiwe ndĩrarĩria. Nake ũrĩa ũrarĩria akaiga toguo rĩu. Gĩtĩo na ngatho na wendo rĩ. Purugucuku. Na ũrĩa ũrĩnyonera karwĩmbo gaka original nĩ ndĩgacaragia. Kakunyitwo wega mbote wa mũmbe. Ukipata patia mimi. Ngĩthiĩ na ngĩrĩkia ruti ngĩkinya Gĩthumo thĩiniĩ. Ukipata hiyo original mimi iko taka eh? Akinyi. Ndakinya Gĩthumo thĩiniĩ ndũgamĩte barabara ngĩcũthĩrĩria mũkĩra kana mũirĩtu na ngege. Rĩrĩa twathugumuthire ngĩkĩmũria rĩtwa rĩake ndĩretagwo Akinyi na nĩ mwarĩ wa Ũkeci. Akinyi agĩkĩhĩmbĩria kĩgwanania kĩhe kĩici akĩnjũria rĩtwa rĩakwa na ningĩ kũrĩa nyumĩte. Na niĩ ngĩkĩona no wega ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa ngĩmwĩra nĩ John Gicũ na mũciĩ gwitũ wa Tanga. Kũmenya tũmũci nĩ gatanga gagũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere, ngĩmwĩra kwĩ mathoroko, ningĩ gwĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Ĩna niĩ ngĩkena no wega, ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, ngĩmwĩra nĩ John Ndichu na mũciĩ gwitũ Gatanga. Na niĩ ngĩkena no wega, ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, ngĩmwĩra nĩ John Ndichu na mũciĩ gwitũ Gatanga. Akinyarĩkia kũmenya tũmũciĩ nĩ Gatanga gagũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere, ngĩmwĩra kwĩ mathoroko, ningĩ kwĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Nĩndaiguire gwitũ Gatanga ngiuga nĩngũgĩthiĩ ruti, ngĩkĩrĩkia ruti ngĩkinya Gĩthumo thĩiniĩ. Ndakinya Gĩthumo thĩiniĩ ndũgamĩte barabara, ngĩcũthĩrĩria mũirĩtu ngĩona mũirĩtu na ngege. Rĩrĩa ndamũtirie ritho nake akĩnyumĩra ritho, ngĩciria no twendane ngĩkĩmwĩra Jakobika. Akinyia gĩkĩhĩmbĩria kĩgwanania kĩhe kici, akĩnjũria rĩtwa rĩakwa na ningĩ kũrĩa nyumĩte. Na niĩ ngĩkena no wega ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, ngĩmwĩra nĩ John Ndichu na mũciĩ gwitũ Gatanga. Akinyarĩkia kũmenya tũmũciĩ nĩ Gatanga gagũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere, ngĩmwĩra kwĩ mathoroko, ningĩ gwĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Etagwo John Ndichu na tũkwamba gũkinyia rwĩmbo rũu hau ũguo tondũ gĩthaa gĩthiĩte mũno thaa 10 atigaria ndagĩka 12. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Jeff Muga wa Ithira nĩ aroka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ andũ a bamĩrĩ ya mwendia wa mĩarĩro ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi ya mũtwe nĩ abithaa wa borithi kuga matirĩ ũteithio mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari. President Ruto kuga ndaretigĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa maramũrutĩra mĩkana ya gũkaga gũthurwo rĩngĩ, na mũcemanio wa Rigathi Gachagua kũtharario nĩ batoni ya nyanake kaunti-inĩ ya Meru. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ nĩ tũnyitane ikĩhanda thaa 10 na Jeff Muga wa Waithera nĩ egũtũtambũrũkĩria macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ke tũigue rũrũkanĩ rũrĩa tũracaria tũinĩrwo ro hanini. Iko iko kĩndũ ta kĩu ũguo na tũgeithĩrio mũthuri ti Kĩgoci wa Waimeri geithĩka mũno. Jambi my dear, jambi my darling, jambi kabathire kũwetwa wĩtania mũciĩ. Honey, Jambi, my dear. Kana nĩ aroririe kana nĩ arigithirie mũrango tareke tũigue seya waka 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 ayayayayaya. Unyanaga gutaika ukeumiria wa mutumia uyu nyonaga woi we uragia ingĩkua utige kũnyarirĩka ngoro tũcemania nawe wa mutumia ũyũ niĩ ndiagũthũire tiga nĩwe werĩire na gaku harĩa wanaire ngoma ngoro yakũmĩtaware na ndeto cia mĩu. Ugago na maitho ĩnoka hwaĩ-inĩ ndũrĩaga nĩ kũna ngoro na gũturwo mũno ĩnogagia tũ mahĩtia nĩ maku Nakwendete na ngoro yakwa yothe ũkĩremerwo nĩ gũthondeka mũciĩ. Niĩ ndiagũthũire tiga nĩwe ũrĩire na gakuĩ. Mũrĩrĩa wanaire ngoma ngoro ĩkũmĩta ware na ndeto cia mĩhu. Ndĩraiguire ũrarĩ kũrĩ mboci yakwa ũramũiguithia ũrĩa ngũthĩnagia amenye ũrĩa ngwĩka thamia wĩra Nairobi aragũcokeirie mathĩna ma mũciĩ na ngĩmatukania na wabici arakwĩrire ũthame ũndũ we ndũkĩrĩ wĩra. Niĩ ndiagũthũire tiga nĩwe ũrĩire na gakuĩ ũrĩrĩa wanaire ngoma ngoro ĩkũmĩta ware na ndeto cia mĩhu. Rĩrĩa warĩ gwakwa ndageragia mũno ũkania icera atumia ũiye arĩa mang'aĩ mateire athuri ao nakwĩraga kaingĩ ĩno nĩ arata ũrĩa atuaga mũrĩ ndũgũ atigagĩrĩra nĩagũtera mũciĩ. Niĩ ndiagũthũire tiga nĩwe ũrĩire na gakuĩ ũrĩa wanaire ngoma ngoro ĩkũmĩta ware na ndeto cia mĩhu. Mĩraga wĩra ũkora ũimbĩte ũkanyũria nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ciauma wabici ndamũtwara nji ithe nĩ arataku wete kamweke ũkũheaga o matũ mangĩciria mũcene nĩ wathire. Niĩ ndiagũthũire tiga nĩwe ũrĩire na gakuĩ ũrĩrĩa wanaire ngoma ngoro ĩkũmĩta ware na ndeto cia mĩhu. Kaboro gaito ona maguo wake oi Jack Ma kabeo wake Bishoi, si tunafanya ile kitu. Na ngeithirio muthuri ticage arĩ o kũrĩa mwena wa Juja maragũthiĩ famwe pale Miale.